525252. Reke twaranĩrie, tũgerie gwaka mĩciĩ itũ, na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio nĩ arĩkĩtie gũkinya. Mrs. Gaitho, kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru. Nĩ wega nĩ gũka o rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu tena. Asante sana. Ũhoro wa ira? Ira kũrarĩ kwega ĩ. Nĩtuonete Ngai na njĩra nene tondũ nĩ agĩtũrathimĩte na rĩu tũgakĩona mũthenya ũngĩ mwerũ. Mũthenya ũyũ tũtirarigwo atĩ ti andũ othe mahetwo. Ithuĩ tũkĩhetwo no tũgoce Ngai na njĩra nene. Nĩguo. Ĩĩ. Ndakena mũno ngĩkwamũkĩra gũkũ gwitũ, na makĩria mũthĩ tũrarĩrĩria topic ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aingĩ mũno. Nĩ gũkoretwo na ndigano, nĩ gũkoretwo na andũ makĩoyanĩra hiũ, nĩ gũkoretwo na andũ magĩkoragwo maikarĩte na mairanĩtie ngoro, no ti ũndũ wa kĩndũ kĩũru, nĩ tondũ wa ũrĩa magĩ gũkorwo magĩikarania na aciari ao, na makĩria aciari a atumia. Na tũrarora no mũthĩ tũrarongoreria mwanake ũrĩa agĩthiĩ kũmenya mĩhaka yake naha naha naha. Rĩu reke tũkĩingĩre mũciĩ-inĩ. Ĩĩ, ũhoro ũyũ ũrawona atĩa wa mother and son? Ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũhoro ũrabatara gwĩcirio na njĩra nene mũno, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ kũgĩte mohiki marakua nĩ ũndũ wa mwana na mũriũ, nĩ ũndũ wa mũtumia na mũriũ. Na gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ, mwana wa mwanake rĩ, agĩkũra rĩ, nĩ akũraga e hakuhĩ mũno na nyina. Wa mbere, ũikare ũĩ atĩ mwana o wothe, kana nĩ wa kairĩtu na wa kahĩĩ, mũciari arĩa mahũthagĩra mahinda maingĩ biũ nake nĩ nyina. Na ũcoke ũmenye harĩa mũtũrio na kũrĩa mwana oimĩte, akũrĩte areretwo nĩ nyina na thakame yake na mwĩrĩ wake, agakũra me kĩndũ kĩmwe. Rĩu acoka oima rĩ, ũmenye o haha kwa haha, arutia kuonga, arutia manjia kũrorana, manjia kwaria, nĩwe mwarimũ wake wa mbere. Nako kahĩĩ gakũra kũra rĩ, nĩ gakũraga ũndũrũme wako ũgĩkũraga thĩinĩ wako. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kamwana kau ganjia gũkũra rĩ, angĩkorwo nĩ arĩa mena baba wao rĩ, nĩ ũĩ athuri maita maingĩ nĩ andũ a kũheana mikakati na njĩra ya Gĩthũri na one na nĩ egũkũma na nĩ ekũrehe kaũndũ gegũtũma mwana ũrĩa nake, tondũ ena kaũndũrũme gake rĩ, karakũra rĩ, akaiguaga ke mwena ũrĩa nĩ karahatĩrĩrio mũno. Ũguo nĩ ũgũkora mwana wa kahĩĩ akĩgeria kũũrĩra mwena wa nyina, tondũ nake mũtumia rĩ, nĩ ũĩ ona angĩkũma akũmaga na limits, akũmaga na wendo, nĩ akũ ona kamũkũmĩre gake rĩ, no ta kamũkũmĩre ga gũthaitha. Koguo mwana wa kahĩĩ akaiguaga e safer mwena wa nyina gũkĩra mwena wa ithe. Ũguo rĩ, magakũra mena kĩ attachment kĩho gĩtũmaga akũre tu, akũre tu, ona akaiguaga atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩtwo visiting rĩ, mami okĩte nĩ gũkaga wegega gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa daddy ekĩte atĩa, tondũ daddy aragĩũka gũkũria, "Ũrarĩ namba cigana we?" Ũkamba ũgakũma kũmũ hau, ũgacoka ũgaciathire, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, "Ndirenda namba irĩkũ?" Icio. No mami oka nĩ ũkũigua kwĩra atĩrĩ, "Daddy, rĩu na githĩ to tuĩke namba 5, namba 10 ti njega nawe?" Rĩu ũkona mwana ũcio nĩ araigua mwena ũcio to ũramũka wega mũno. Na maũndũ maya mothe nĩ ma ũngai, hatirĩ atĩ mũndũ ũrehinyĩrĩria nĩgetha hahane ũguo. Ũndũ ũcio rĩ, hangĩgĩa mũciari ũkũremwo nĩ kwanjĩrĩria kũ prepare mwanake wake o ũrĩa arathiĩ akĩgimaraga, hau nĩ mathiaga magakĩganĩrĩra nginya mũndũ ũcio agatuĩka mũthuri. Makĩganĩrĩra, mũciĩ ũrĩa ndũcokaga kwagĩra, tondũ nyina rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake akagĩa mũtumia rĩ, anjagia kuona tarĩ mwana atunywo. Wendo ũrĩa watĩ enda Kamau aretanagwo Kamau agoka ateng'erete rĩ, Kamau nĩ answerable to somebody else. Rĩu ena responsibility cia mũciĩ ũngĩ. Ũndũ ũcio rĩ, no arĩikaranga mahinda maigana ũna, matha nĩ ngũka ĩĩ, akahũra thimũ rĩa kerĩ, "Ndinahota tondũ nĩndĩratwaraga mũtumia wakwa ngakũ." Akanjĩria kuona ta mũndũ weka atĩa, watunywo mwana wake. Hagĩaga kaũndũ ũiguaga gagĩciara ta atĩrĩrĩ, atĩ nyaciara na mũirĩtu ũrĩa wahika wake common ta maiguanaga, tondũ ũyũ onaga nĩ ta rivalry yũkaga ĩkagĩa ho, andũ mataraiguithania, tondũ ũyũ rĩ, nyina arona ta arokire gũtunywo mwana wake, nake ũrĩa nĩ ta mũndũ maragianĩra mũthuri wake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aramwenda rĩ, nake nyina nĩ aramwĩta. Rĩu hangĩgĩa mũciari age gũkũrana atĩ mũndũ ũyũ nĩ agimara, na anjagia kũgimara ona atanagĩa mũtumia, reke mũndũ agimara atuĩka nĩona wĩra handũ, nĩ atige kwenda gũtuĩka arĩinũkwo he nyina, cati arĩtigĩrwo nyina nĩwe ũrahũra o iratũ, ona thogithi arĩũrio nyina, nĩ anjĩrĩrie kũheo responsibility. Na nĩkĩ gĩtũmaga ũgakora mwanake endetwo mũno nĩ nyina, nyina ndangĩenda kwehera harĩa mwanake arĩ? Ona rĩngĩ nĩ ũrĩkoraga nginya nyina nĩ araimwo kũrĩa arĩa oka gũikara he mũriũ. Hekaga ũguo ĩ, na kaũndũ kau andũ nĩ mekũbatara kwĩmenyerera mũno. Hathiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Reke tuge ta rĩu ũhoro wa mũthuri na mũtumia wake, hĩndĩ ĩrĩa monana rĩ, he wendo ũkoragwo wĩ mũhiũ mũno na wĩ mwega, ũtũmaga mũndũ wothe nĩ araigua nĩ kwenda kũinũka, na nĩ ũrĩa nake nĩ amwetereire. No o ũrĩa maikara mathi mamenyanĩra rĩ, ĩthiĩ ũgakora ona he mũndũ ũrenda atukatukĩrĩrwo nĩgetha ndakainũke Tene. Tondũ either nĩ mamenyanĩrire mũno kana nĩ manjĩrĩirie kũhĩtanĩrio gacagaca-inĩ ĩyo. Kũndũ ũcio nake mũtumia ũyũ rĩ, kana gaka gake ga kahĩĩ rĩ, angĩaga gũkorwo e careful, gokaga kaka fill that gap atĩ, "Mami, what do you need? Nĩkĩ ũkwenda ngũrehere hwaĩ-inĩ?" Akanjĩria kũigua ũrĩa ekagwo tene nĩ mũthuri wake rĩ, akahana ta hangĩaka mũndũrũme kangĩ kangĩka atĩa. Kangĩka ũguo. Kangĩ nĩ karamwĩra atĩ, "Mamu, are you okay?" Akarokia thimũ rũcinĩ tene, "Ndaiguire ira nĩ tũrarĩagwo nĩ mũtwe." Nona no mũthuri nĩ okĩrire ndanamenya mũtumia nĩ ekũrĩagwo nĩ Nĩ mũtwe. Nĩ mũtwe. Koguo that attachment yoka yarema, hangĩgĩa rĩu mũciari ũtarĩ mũgĩ aremwo nĩ gũthiĩ rĩu akĩrekagia mũriũ, arekerekagia in preparation ya atĩ nĩ aragĩa mũtumia rĩ, ũkoraga mũciĩ ũcio wa mwanake ũcio ndũkarũgama. Ĩĩ. Mwanake ekwanjia kũmenya ha mũhaka wake nago, ekwanjia kũmenya atĩa wendo wa mũciari nĩ ũyũ na wendo wa mũtumia wakwa na famĩlĩ yakwa nĩ ũyũ? Nĩ agĩrĩire na ndangĩmenya arĩ o wiki, na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie aciari na ihinda rĩrĩ rĩ kũgĩte na aciari athomu, ona arĩa matarĩ athomu rĩ, marĩ o ũgĩ wao wa ũngai kana wa mũciarĩre. Na mũndũ nĩ agĩrĩire kwanjĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ wakwa haha akinya rĩ, rĩu nĩ anjĩrĩire gũkorwo e mũndũ mũgima, reke onani nyambagĩrĩrie kwaria nake ũhoro wa mũciĩ. Aciari nĩ merute kwaria na ciana ũhoro wa mũciĩ, tondũ gwekire ũguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombĩire mũndũrũme mũtumia rĩ, rĩrĩa okire amũrehera rĩ, amũreheire na handũ amwĩre nĩ gũtirĩ macini ĩtarĩ manyua ya atĩa. Kũmenya ũrĩa ĩraruta wĩra. Ĩĩ. Ngai na ndakorirwo ahe mũthuri ũyũ manyue ya cooperate mũtumia ũyũ amũrehera, tondũ mũndũrũme anjĩrĩirie kugĩra hau na hau, ũũ nĩ na nyama ciakwa, anga maya nĩ mahĩndĩ ma nakũ. Na nĩ mũthaka. Nĩ makĩũmbũka marorete mahuti-inĩ na kũu matioigĩire Ngai oro. Rĩu ũrakora kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũhotaga kũharĩrĩria mwanake akĩhikania, tondũ na counseling ĩyo mekagwo nĩ pastor rĩ, nĩ ya thikũ cigana ũna na ti intensive, ĩkoragwo ĩrĩ o haha igũrũ, o haha igũrũ. Kũndũ ũcio rĩu mathiaga atĩrĩrĩ, ũgakora mũndũ aingĩra kĩ institution kĩa gũtũra mĩaka na mĩaka atarĩ ũndũ oĩ mũingĩ, na aingĩra, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo amũteithĩtie rĩ, nĩ aciari a mwanake ũrĩkũ, kana nĩ mũtumia single, kana nĩ atĩa, nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩ prepare mũriũ atĩ rĩu thaa ici ũkwanjia gũkinya mĩaka 20 cigana ũna, 20 cigana ũna, nĩ wanjĩrĩirie kwanjia kũmenya atĩ very soon nĩ ũrĩgĩa na mũciĩ, nĩ ũrĩgĩa mũtumia, nĩ ũrĩgĩa na ciana. Kũndũ ũcio rĩ, mũndũ nĩ wagĩrĩire kũmenya niĩ ndĩ mami wanyu, na mamu wanyu rĩ, ndangĩ fill gap ya mũtumia waku, ona wendo wa mũtumia waku rĩ, tiguo ũyũ wa mami wanyu. Kũndũ ũcio rĩ, ũikare ũkĩmenyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinya no twehanĩrĩre, niĩ ngũikara ndĩ mamu wanyu na ngũikara ndĩ mũciari waku, no nĩ ũkũgĩa na kũndũ kũngĩ ũrandimandwo gũkĩra gũkũ rĩu, tondũ gũkũ rĩ, either kwĩna ciana ingĩ, kana kwĩna ona baba wanyu akĩrĩ o kuo, kana my brothers makĩrĩ kuo, akorwo ndirĩ na mũthuri. Nowe kũrĩa rĩ, ũrendekana 24/7. Nĩ ũrabatara ũheane guidance kũndũ kũu, ũtare ciana ciaku, ũige mũtumia waku na gĩkeno, ũmahe kahinda karĩa kagĩrĩire, no ti ũkoragwo na attention divided atĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mami na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aku mareka atĩa. All the same, Marakũbatara, ĩĩ. Nĩ agĩrĩire mwanake ũyũ kũmenya atĩrĩrĩ, ningĩ mũciari ndarekagio, tondũ ningĩ nowe wĩna kĩrathimo kĩa mũciĩ ũrĩkũ, kĩa mũciĩ. Mati mathĩna maritũ mũno kwĩ mwanake, tondũ rĩu rĩ, nĩ ũrendwo mende erĩ, erĩ nĩ ũramabatara, merĩ mena ũteithio kũrĩ we, no rĩu ũhota wa kũgayania, ndĩrenda ũtũthomithie ũhoro wa kũgayania wendo ũyũ wega rĩu na njĩra njega, tondũ ta nyonaga atĩrĩrĩ, nĩ tuge kũrĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ, ũkona kwĩna akĩte harĩa thome, mũciari araikara o gũkũ, rĩmwe nĩ aroka ũkona amba kũgera kũrĩa, tondũ aga ambĩrĩra gwake mandegeithia nyina. Na ambĩrĩra kũrĩa ningĩ kwĩ nyina akoragwo gwake kwĩna thĩna. Mũndũrũme ũcio rĩu egwĩka atĩa? Egwĩka atĩrĩrĩ, one, reke nyambe njarie ũrĩ ũhoro wa mũciari, na tũraria ũhoro wa mũciari mũtumia. Mũciari mũtumia rĩ, sorry, agĩrĩire wega biũ a make every effort ya kũgĩa ũrata na mũirĩtu ũroka gwake. Oh, rĩu ta rĩu my mother akorwo na Na ũrata na na my na wife. Mũtumia waku. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe. Ndeto icio cikoragwo cikĩaria ũhoro wa mũndũrũme, nĩ agatiga nyina na ithe athiĩ moyane nao na mũtumia wake. Kundu ucio ma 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 mathi moya na mutumia wake ni kuga ni manjiriria ki institution kingi tiga giki kirari gia kwao mucii. Kundu ucio mutumia mwanake uyu ni agirire amenye atiriri riu ndi kundu kungi hana tari wira riu ndi ndathi ku ni kambuni ingi riu ndathie na ino ni kambuni ingi. Koguo nake nyaciara uyu ri ni athondeke urata nau na muiritu uyu. Gitumi ni ki? Ni ariendaga o kuona mwana wake, ona no ariendaga kuona ciana iria iriciarwo mucii uriku. Angĩgĩa na mũtumia ũregwatĩra mwanake ũyũ ũtarĩ wake, no a lose mwanake ũrĩkũ? No a lose mwanake wake. Na kĩrĩa kĩngĩtũma eke ũguo rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma I apply that one, tondũ magucanĩria mwanake wake na mũtumia wake, mũndũ ũrĩa ũtiga kũhaga gatagatĩ ena thĩna mũnene nĩ mwanake ũyũ. Tondũ mwanake ũyũ no endete mamu wao, ti kũhĩtania mahĩtanirie ahikania, na no endete mũirĩtu ũyũ nĩkĩo aramũrutire kwao aramũrehe gwake. Ũguo rĩkoraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe nĩ arahiũka nda, nĩ ngwenda kuona matha, no mũtumia ndangĩnjĩtĩkĩria. Nake mũtumia nĩ arĩkoragwo agĩciria atĩrĩrĩ, nake gĩthĩnji egũka arorete kwa nyina. Nĩgetha handũ haha hagĩe na karaini kega rĩ, nyita mwana waku amborehe mũtumia wake haha ahane ta mwarĩ kuo. Nĩgetha mwarĩ ũyũ agakũra akoragia mũthuri atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũgeithirie matha? Tondũ me ndũgũ. Tondũ me ndũgũ mũno. Ona mũirĩtu ũyũ ahĩtĩrio nĩ mwanake ũyũ rĩ, nĩ mũthuri we rĩ, arĩũkaga kwĩ matha. Atanamba kumia nja ndeto icio nja. Atanathiĩ nginya gũtwara kũrĩa oimĩte. Matha ũndũ ũranyona rĩu Njoroge nĩ aranjĩhia mũno mũno. Yokire hĩndĩ ĩna, okire hĩndĩ ĩna. Nĩ tondũ mwena ũrata. No ũngĩaga kũgĩa na approach ya kuma mwena ũcio, na no ũkore wareherwo mũirĩtu mũru mũno ona ũtangĩthondekeka ũrata. Tondũ ũguo wonaga tũtahanaine ũguo, ona ũthiũ rĩ, nĩguo na meciria matahanaine. Kwĩ andũ mebunjũ ona matathoretio. But ta aciari na ũĩ kĩrĩa ũracaria rĩ, atĩ nĩ thayũ wa mwana waku ũcio wendete, no mũhaka ũmĩ approach ona ũngĩkorwo ĩ ndũrũ atĩa, ũrehe mũirĩtu ũyũ haha. Mũirĩtu ũyũ mũrĩaragia kĩmwe. Mũthuri ũyũ wakwa rĩ, matha nĩ aracererwo mũno. Na ũkamwĩra atĩ ndũmũtũme kũrĩ niĩ ndũreke oke. Oka githĩ ndweyonera mwana hatarĩ na mũgucanio. Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Koguo na mũtumia no akinyĩre handũ makorwo me ndũgũ na mũtumia wa mũrũguo. Na nĩ aingĩ mũno mekuo. Atumia arĩa othe ogĩ na mamenyete ũhoro wa Ngai, nĩ megerekanagia mũno na mũtumia wetagwo Naomi. Tondũ Naomi rĩ, ona ndeto icio nĩ tũciaragia mũno na nĩ nĩ ndutaga wĩra na atumia a ndigwa rĩ. Ĩ, muungano wa wajane. Ĩ, nĩguo twĩraga Mothers in Law atĩrĩrĩ, ririkana kaĩ mũtumia wetagwo Naomi arĩ na airĩtu erĩ metagwo Ruth na Oripa. Na aya nao makuirwo magĩtuĩka ndigwa ta nyina wao rĩ, nĩ amaheire kanya akĩmatara tondũ nĩ marĩ ũrata na mami wao in law. Akĩmera atĩrĩrĩ, hau tũrĩ rĩ, tondũ ithuothe twatigwo gũtarĩ wĩna mũthuri rĩ, na niĩ ndĩ mũkũrũ ndingĩgĩa rĩ, reke inyuĩ mumagare mũthiĩ kũrĩ andũ anyu no mũkwĩyonera kĩ? Athuri. Athuri, tondũ rĩu niĩ hau ndirĩ mwana ingĩgĩa akamũhikia. No na andũ acio mararia tondũ nĩ mendanĩte. Kũndũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia mũtumia ũcio ciarĩ muoyo rĩ, cironania no mendanĩte na atumia a ariũ ake. Na culture ĩyo nĩyo tũrageria rĩu atumia arĩa me thikũ ici kũmĩcokia ĩgĩe ho, tondũ nĩ ĩtũrĩte ĩhana ta ĩtarĩ ho. Kwĩ atumia mamenyete na njĩra nene mũno ũhoro ũcio atĩ mũka wa mũrũ wakwa ena bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwanake wakwa, tondũ ona angĩgĩtũra hau atarĩ agĩa mũtumia, ona twendanĩte ũguo twendanĩte ta mũriũ wakwa rĩ, gĩkeno gĩakwa kĩngĩ kĩngĩkorwo arĩ kĩ. Koguo kũiga mwanake waku e safe, endana na mũka, na mwanake ũcio ũrĩmuonaga o rĩrĩa wenda, tondũ na mũka no ũrĩgũtũmaga kũrĩ, no ũrĩmũrehaga kũrĩ. Hakĩrĩ kaũndũ kangĩ karakĩmakia andũ ĩ, na mũno kararakaria atumia. Mũthuri ta rĩu mwabanga mwĩke kaũndũ, ta rĩu twagĩbanga kaũndũ twĩke na my wife, anjĩra nĩ tũgũre gaburoti hana, nĩ twĩke kaũndũ. Ndingĩgeka, ndĩmwĩraga atĩ reke nyambe ngorie matha. Ũgũtuĩka rĩu aciari aitũ rĩ, kana mami witũ nĩwe ũreka decision iria njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka mũciĩ. Hau naho hegũthiĩ atĩa? Ĩyo nĩ njũru biũ. Ĩyo nĩ njũru biũ tondũ tuaga mwana waku. Nĩ mũtumia ũrĩa mũkĩgu ũtangĩmenya. Ĩmũtuaga ngombo tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo thĩ ĩno nĩgetha akũrie rĩ, akoragia ũ. Akamenya rĩ, nĩ agimarire. Mwanake wothe agĩrĩire kũ make a decision. Atue nĩ ndĩrenda kũgũra plot Ruai. No tondũ wa courtesy kana hihi o tondũ no mũciari rĩ, tondũ mũciari tũtikuga ateo. Nĩ okere mami atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrenda, nĩ tũragũra kĩa na kĩ? Na haha Ruai. Ĩhana tarĩ information, no ti rũtha araho. O, ndigoke kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũkagũre. Nĩ njĩra Aca. nĩ tũrenda kũgũra. Nĩ tũragũra, ona wenda kũgũra ũmwĩrage gũra. Tondũ we rĩu wĩ mũthuri gwaku, Na wĩ mũtumia wa mũndũ ng'ania, kũndũ ũcio no mũhaka wĩrũgamie na magũrũ maku. Ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũgũra kana nĩ gĩtũmi. Kwĩ atumia ona rĩu thaa ici marĩ okuo, atumia mahana gũkoroka na nĩ marĩaga ciana ciao ta gĩtheri ũguo, na ndamakaga kana nĩ arakũra kana akamũtiga ahana atĩa. Koguo ũgũthiĩ kwĩra mũtumia ta ũcio, rĩngĩ ũkorerere aima na bata waku nake wa mbeca cia gũthiĩ kũna, akwĩre atĩrĩrĩ, Kĩama. Ĩĩ, niĩ ona kana rĩu nake nĩ ekwendaga kũgũrĩrwo kĩna. Handũ ha wĩke ũguo rĩ, ona tũtiambe tũtware Nyambura college, kĩrĩa gĩaku gĩkorĩra ha. Nĩkorĩra hau. Na rĩu tondũ mwana ũyũ nĩ wake rĩ, githĩ ti agĩane na mwana wake nawe ũgĩane na bamĩrĩ yaku? Kũngĩgĩa na bata wa kwenda nĩongererwo school fees ya mwana rĩ, githĩ ndegũkũ approach na njĩra atĩ tũtiganĩtie mbeca cia gũtwara mwana ũrĩkũ cukuru, ũngĩona mbeca no ti ũrũgamie kũgũra kĩa nĩgetha mĩbango yake yambe ĩke atĩa, yambe ĩke ĩhinge. Koguo hatirĩ kĩhoto na kĩnini gĩa kuga wathi kũhoya rũtha nĩ ũrenda kũgũra ngari, ũkoria mamu wanyu, rĩngĩ ũmũrie nginya mĩki, na nginya mamu wanyu ona ndoĩ mĩki ya ngari. Haya, mũndũrũme ũyũ rĩ, ena mathĩna maingĩ mũno tondũ ena nyina, ena nyina ũrĩa ũciarĩte mũka, nĩ ena mũka rĩu, ena mũtumia wake. Atumia othe rendwo maigananie. Hathiĩ atĩa naho hau? No mũhaka rĩu ona arũme rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, arũme nĩ maregire gũthomaga na atumia nĩ mohĩgire mũno mũno, reke ngwĩre, tondũ atumia rĩu manjĩtie gũthoma nginya ona mũirĩtu atarĩ arahika, ũkona ena kĩũgĩ gĩake kĩingĩ mũno enakĩo, tondũ nao atumia rĩ, nĩ mendete in pursuit ya gũthiĩ gũcemania rĩ, nĩho makoraga nĩ kũrathomithanio na nĩ manyitaga tũũndũ very quickly. Na warume rĩ, matuga by nature nĩ ogi. Koguo nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, atumia ona rĩu kĩhinda gĩkĩ ũraigua atĩrĩ mathire na mbere mũno, mathire na mbere tondũ nĩ maretĩkĩra gũthiĩ gũcaria ũgĩ. No arũme ona igua gwetwo semina ya kũrũgamia mĩciĩ rĩ, kwanja ririkana nathiĩ no mũtumi no mũndũrũme ũngĩ hihi ũgũka gũthomithania, arokorwo kwanja nĩ macemania nake handũ, akoria atĩrĩrĩ, rĩu nake ũcio arathiĩ kũnduta atĩa na nginya tũcemanagia kũna, rĩngĩ tũnyuaga nake kũna. Rĩu nĩ tondũ wa ũndũrũme nĩ ũgianaga. No rita rĩrĩ no twĩre arũme othe atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩre gũthoma, nĩ metĩkĩre gũthoma nĩgetha ũkamenyaga atĩrĩrĩ, where is my position between atumia aya erĩ? Nĩ atatũ. Na nĩ atatũ, tondũ he mother in law, he mamu wanyu na he mũirĩtu ũrĩkũ. Ũyũ ũhikĩte. Aya erĩ rĩ, othe nĩ ũrenda kũmakenia, tondũ no mũhaka ũkenie mũirĩtu warutire kwao na ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tonete kwao aroka kuona gwaku. Akorwo nĩ wendo ũrĩa atahetwo nĩ brother ciake na ithe rĩ, aroka kũu kũraku kĩrĩa gĩothe atangĩendire, ũrĩa wothe kũrĩa angĩendire gũcerio, maũndũ manene angĩerĩirwo, mũndũ wakuonaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya aramuona gwaku. Nake ũyũ nĩ mamu wanyu akurutĩte kũndũ kũnene, thĩna arĩte nawe, angĩ nĩ kũrĩmia, arĩa angĩ nĩ gwĩka atĩa, na arĩ o haha. Ũrĩa nake nĩ mother in law nake arakũnengerire mwarĩ. Mwarĩ no ũkorwo nake nĩwe warĩ mũrori wa, nĩwe wateithagia nyina kũrora ciana ici ingĩ, ona tondũ no korwo ararĩ kawĩra, no korwo nĩ amũteithagia kĩ. Rĩu onake rĩ, no araigua nĩ ehereirwo nĩ kĩndũ. Kũma balance yothe nĩgetha andũ othe maigue hatirĩ mũndũ mũrĩre nĩ kĩndũ rĩ, athuri nĩ mũrabatarwo na inyuĩ gũthiaga handũ gũthoma. Andũ mathome. Andũ nĩ mathome, nĩ macarie ũgĩ, nĩ macarie atarani nĩgetha mahote kũ balance maũndũ macio mothe. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũmwe araremwo nĩ gwĩka ũguo rĩ, onaga atĩrĩrĩ, tondũ kũndũ mũciĩ nĩ warũra mũno rĩ, maũndũ nĩ mandũrĩra mũno rĩ, arũme ti aingĩ moĩ kũpambana na mathĩna, moĩ kũrĩra thĩna. Makĩria kwĩitũrũra. Ndarenda gũthiĩ handũ ekwarĩrĩria na andũ amwĩre niĩ gwakwa ndĩrona kũhana kũhana. Ndangĩtĩkĩra ndakonwo ta mũndũ mũnyinyanyinyi kana ta eremetwo. One rĩu ekwenda atĩrĩrĩ, aiguage nowe niĩ ndĩkuo, na rĩu kĩrĩa kĩramũiguithia arĩ o kuo rĩ, nĩ gũthiĩ rĩngĩ gũcaria handũ hangĩ egũkena, tondũ gũkũ nĩ kũrũrire. Akora mũtumia aramwĩra wĩ mami, wĩ wa mami wanyu, ũrĩa nake akamwĩra we nawe nĩ waikarĩirwo kũu wathire na ndũtũririkanaga, nake agacokia ndeto kũrĩ we. Rĩu mũndũrũme ũyũ ona nowe wiki rĩ, haha gatagatĩ rĩ, ũkoraga atukanĩrwo, eciria kũrĩa angĩũrĩra nĩ kĩrabu, eciria kũrĩa angĩthiĩ nĩ kũrĩa ndĩraiguire gĩetwo kĩhiki understanding. Anjĩrĩria iũndũ ta icio rĩ, ũgakora mũciĩ ũcio nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere kweli? Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ na mbere. Umuthi tũrarongoreria ũhoro wa ngwatanĩro gatagatĩ kana ũhoro wa andũ gũikarania me mother and son. Tũraria ũhoro wa mũndũrũme ũhikanĩtie no ndarĩ atigana na mamu wao, maũndũ marĩa mothe ekaga. Athiaga akaiga ĩĩ, reke nyambe thiĩ ngorie mathaa, reke nyambe njũrie mami haha hathiaga atĩa. Mũtumia wake akaigua atiganĩirio na tataro ta wendo wake ũragayanio we na nyina wa mũrũ wa mũrũme. Maũndũ maya magakorwo makĩrehe thigithigi mũciĩ, nginya ũkona mũthuri na mũtumia nĩ maranĩra hiũ na angĩ matigana. Nĩ gũkoretwo na ndigano nyingĩ mũno ciĩgiĩ maũndũ maya, na nĩkĩo tũrarĩrĩria ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa mũndũrũme agĩrĩire kũmenya mũhaka wake na nyina na mũhaka wake na mũtumia, nĩgetha mo othe maikaranie, tondũ nĩwaigua othe nĩ ake, ndangĩtiga nyina na ndekĩte mũciĩ wake nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe gatagatĩ ga acio erĩ. Nĩ gũkorwo ngĩoya thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 535353 kana 0706525252. Twaranĩrie ũmũthĩ twĩna Mrs Gaitho. Mrs Gaitho, ririkana nĩwe ũtongoragia kĩama kĩa atumia a ndigwa gĩtagwo Muungano wa Wajane. Na tũtanamba gũcokereria na ndereti, twambĩrĩrie thimũ ya Milka. Milka, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Ĩ, ũhoro waku? Mwega biũ. Ũratũhũrĩra kuma ku mwena ũrĩkũ, Milka? Njĩtagwo Milka kuma Naivasha. Ĩ. Ũndũ ũcio mũraria nĩ wa ma. Tondũ nĩ ira ũtukũ ndĩrahũrirwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa kũmwĩra tũthiĩ tũkambe kũgetha. Atĩ? Ndĩreria mũthuri tũthiĩ tũkagethe. Ehe. Ndaretĩkĩra. Ĩ. Tondũ mamu endaga mbeca. Mamu endaga mbeca. Ĩ. Ĩ. Rĩu mũthuri arahũra. Ehe. Na arakua ATM yakwa na arathiĩ. Pole sana, Milka. Na akĩigua. Nĩ githĩ ndũigua ndeto icio ti njega? Ĩ. Rĩu rĩ, Ĩ. atumia nĩ mekũbatara gwĩciria rĩa kerĩ, Ĩ. tondũ ũira ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ĩ. angĩkorwo nĩ ũkenda kaĩ atumia arĩa mendaga gũtiga ciana ciao ci ciana cia bata mathire kũ? Ĩ. Tondũ kũgeria gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ona nĩ njagĩrĩire kuongerera ciana icio mbeca cithiĩ cikagethe kĩu ciragetha, tondũ magetha rĩ, ndĩ sure atĩ ciana cia ciana ciakwa nĩ ciahũna. Ndĩ sure andũ acio no mone tũbeca ona mategũka kũnjĩtia. Ona niĩ ndĩ sure atĩ ingĩthiĩ mũciĩ ũcio ndĩna thĩna, nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa? Nĩ ngũthiĩ kwĩyonera ũteithio kuo. Wona wamanyanyasa kana woya nĩ kwĩ ũtiganu wa kũhanda na kũrĩa. Mbeca iria wĩkĩra nda yaku rĩ, ĩyo ndĩrĩ na maciaro na hanini, no iria wĩkĩra mũgũnda na rĩu nĩ kũgetha ũragetha rĩ, ĩyo no ĩrĩo rũciũ noke. Ũndũ ũcio, it is very bad, nĩ ũru biũ mũtumia atuĩke atĩ ahũrwo tondũ we arenda makagethe, no nyina arenda kũrĩo mbeca icio athiĩ akarĩe. Ciothe kũgetha. Ĩĩ, cia gũthiĩ kũgetha nĩ mũndũ ũtarĩ na bata na famĩlĩ yake ĩyo ĩngĩ ona hanini. Ĩ. Ĩĩ. Ndathi na mbere kwamũkĩra kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo kana woni. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706535353 kana 0706525252, o ũndũ ũmwe na nginya na page yakwa ya Facebook. He mũndũ ũranjĩra atĩ etagwo Domitila, Domitila Mwanĩki, aranjĩra atĩ kũrĩa we ahikĩte ciana cia anake itiendetwo ta cia airĩtu. Hau hena thĩna. No twanamba gũcokia kĩu rĩ, twambe twarie na Mwende kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba. Mwende, kũhana atĩa rũcinĩ? Ah, nĩ kwega mũno. Ĩ, nĩ kĩũria wĩnakĩo kana nĩ woni, Mwende? Nĩ kĩũria ĩ. Ĩ, ũria. Unajua hata mimi nilikuanga nimeolewa Embu. Ehe. Yaani sasa nini bwana ya huyo nini mazee wa huyo kijana, Mwenye alikuwa amekuoa. Eh, yaani alikuanga anagombana anagombana. Sasa kijana wangu akifanya kazi anipatie pesa ama anibaiye nguo mzuri, huwa anaongea vibaya sana, ananitusi, anatusi bwanangu. Sasa Disemba 1 nikaambia huyo kijana anibaiye nguo ya Christmas na watoto abaiye. Sasa huyu mazee wakati alisikia hivyo, yani alikalisha kijana wake chini, akamwongelesha, akamwambia usimbaiye nini nguo, aende abaiwe na mama yake, na kurudisha nyuma sana. Asante sana Mwende, lakini nikuulize, bado mnaishi na huyo kijana? Hapana, nilitoka kwake mpaka niko na miaka 4 nikiwa nimetoka kwake, na nilitoka kwake juu ya huyo mama. Asante sana, mama atakujibu. Tukijibu na Kikuyu utaweza kuelewa? Eh, naelewa. Asante sana. Nĩwanyita toke tũnyitanie na ya Muthoni. Muthoni, kũhana atĩa rũcinĩ? Ĩĩ, nĩ kwega biũ. Wĩ Mũrang'a handũ hetagwo atĩa? Andũ hetagwo Mũmbi. Ũhoro wanyu mwĩna mũtarani? Nĩ tũrĩega Wega mũno. Mũno. Niĩ ũhoro ũcio ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndakwĩra Njoroge, thĩinĩ wa atumia 100, nĩ atumia 10 metĩkagĩra mũndũ, tondũ wa mbere watwarwo nĩ mwanake kwao, wamba nyina ambaga kuga rĩu ũyũ nake warehe wĩna maniũrũ maigana ũũ na wĩna matũ maigana ma njogu rĩ. Rĩu Njoroge, mũngĩkahĩtania na mũthuri, Tamaka okay ithe ndiakwĩrĩte mũndũ ũcio na matũ maigana ma njogu. Na ndakwĩrĩte iniũrũ rĩake ti rĩega. No in-laws nĩ monagĩra mahĩtia mũno andũ a gũka. Na njuge ta ũrĩa mũratha augaga atĩ nĩo mokire mbere. Koguo tũbatiĩ kũheana itĩo. Mũtarani mũrie atĩrĩrĩ. Ehe, nĩ arakũigua. Nĩ atĩa andũ mangĩka nĩgetha makĩheane itĩo na ithuĩ tũgĩgĩthiĩ na kũrĩa rĩ. Ũkahota kũheana itĩo na in-laws. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mũthoni no geithanie Mũrang'a. Kana ndakena mũno Njoroge no geithie rĩrĩ. Kamau kang'ethera ngiwa pesa. Ndĩngũmũgeithia mũno, asante sana. Haya, Okay, nĩ waigua- asante thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Nĩ tuoya thimũ ya Mũthoni na tuoya thimũ ya Milka. Milka mwende mwende wa kuma Gĩkomba. Mwende arauga atĩ mũtumia atĩ aimire kũrĩa nĩ ũndũ wa nyina tondũ agũragĩrwo gakuo nyina akaingĩrĩra akaratha kuo. Rĩu rĩ atumia no twĩtwaragĩrĩra. He mũtumia wĩrĩga gwĩka ũguo ĩ athire kwa mũriũ rũcinĩ tene arenda kũheo mbeca agĩkora rĩu mũtumia nake rĩ nĩ marakosanĩte nĩ ũndũ wa o nyina ũrĩkũ. Rĩu nyina mũtumia ũcio rĩ abocirwo kũria nyina atĩrĩrĩ maitũ kawĩna mũnyaka ũrĩkũ ũrĩe mĩhũno ya arũme rĩ ũrĩe mũthuri guo na ũrĩe mũthuri wakwa Nĩ tondũ baba nĩ mũthuri wake. Ĩni nĩwona rĩu rĩ maũndũ mangĩ no ithuĩ tũrereherera tondũ for real rĩ ta rĩu tondũ niĩ nĩ njiarĩte anake na airĩtu rĩ no nyende kũrĩa mwana mũirĩtu wakwa athire agũrĩrwo nguo gũkanegenwo ndingĩenda. Kũndũ ũcio rĩ mũirĩtu wokire gũkũ rĩ na okire na ũndũ wa wendo wa mwana wakwa rĩ nĩkĩ kĩratũma nyingĩrĩre agũrĩrwo gakuo githĩ ona ti niĩ njagĩrĩire kũria mũtumia ũcio ndĩmuonaga na nguo o ĩmwe nĩkĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ reke ngwĩre tiga nĩ atumia matarĩ mamenya gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mwanake wakwa akua kwehereire ha magũrũ-inĩ na agĩte na mũndũ ũkũmũhe thayũ kũrĩa tondũ rĩrĩ kĩrĩa ũgatiga thĩrĩ nĩkĩ ũgatiga mũrĩu waremirwo nĩ gũikara gwake tondũ waku agĩthiĩ kũnyua atĩ ona ũgĩthikwo ndagakorwo akĩmenya kana nĩ ũrathikwo na arĩ mwana mwega waciarĩtwo ta andũ arĩa angĩ ũkĩmũreherera matahango akĩremwo nĩ mũciĩ agĩthiĩ macohi-inĩ akĩrigĩrwo kũu. Kĩrĩa kĩngĩkũraraka rĩrĩa mwanake ũyũ aragũrĩra mũtumia wake na nĩwe nyina wa ciana ciake nĩwe mũikaria wa mũciĩ wake nĩkĩ we rĩ onawe rĩ kawatuĩkire mũthaiga atĩ ũtangĩhota kwĩgũrĩra nguo hĩndĩ ĩrĩa maragũra nguo ciao. Nĩ wega aciari tũikare ta aciari tũikare tũĩ atĩ nĩ tũciarĩte ciana mĩthemba yothe na ũrĩa itangĩenda mwana wakwa agekwo kũrĩa kũngĩ nĩ ndige gwĩka mwana wene. Ũcio ũngĩ nake nĩ aria ũhoro wa aima Mũthoni wa kuma Mũrang'a. Aima mũthoni wa kuma Mũrang'a. Mũthoni wa kuma Mũrang'a arauga atĩrĩrĩ atĩ onawe ũgĩteca mũndũ ũkamenyaga we nĩwe wambĩte gũkinya kũu mbere. Akinyĩte kũu mbere. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũmera still nĩ ũũ. Nĩ njugire ngiuga harĩa mbere njugire atĩrĩrĩ no mũhaka tũnyue ndawa ĩno ona ĩ ndũrũ atĩa. Nĩ tũĩ ona ithuĩ aciari nĩ tũrehagĩrwo airĩtu oru biũ. Mũirĩtu ũtangĩikaria thĩ kana mũirĩtu ona ũtangĩenda gũkuona na ũkĩte na attitude ya atĩrĩrĩ ndĩrathiĩ gũkora mũtumia mũru tondũ ũguo nĩguo andũ othe moĩ atĩ mathaci no matikoragwo marĩ marĩ iga atĩ ikũmi no wega harĩ igana. Githĩ ndũigua na nĩma no gũkorwo ona rĩngĩ nĩ atumia ta 60 ega percent no tondũ nĩ kwagĩire na general perception atĩ andũ atumia matikoragwo marĩ in-laws rĩ rĩu oka nake egetete gũikia mĩigua yake no no njĩre atumia atĩrĩrĩ ndamera no mwaka tũnyue ndawa ndũrũ ya kũrehe mũtumia ũrĩa na mũru atĩa haha nĩ tondũ nĩwe mũka wa mũriũ kana nĩwe arethurĩire na nĩwe oĩ. In fact he mũtumia ona ũngĩrora ũguo nĩma ũrie atĩrĩrĩ ũũ nowe mwanake wakwa aronire no tondũ tu ũramuonaga rĩ na ũramuonaga aronire mwega rĩ nĩkĩ ũramũria kũndũ ũcio noguo ngwĩra airĩtu arĩa marahika very soon onao marĩkorwo me mathaci no tondũ ciana ciao itikũigĩrĩrwo mahiga na no mũhaka onao moke meharĩrĩirie atĩrĩrĩ kwao nĩ kũhikĩte airĩtu na matingĩenda airĩtu acio mekage mamu wao ũru ũguo arenda gwĩka kũ ndangĩenda mũrũ wa nyina ahĩmbĩrio nĩ mũtumia wake atĩ ndakona mami ũrĩa mũciarĩte kũndũ ũcio ũguo atangĩenda ona kwao gwĩkwo rĩ nĩ atige kwenda gwĩkwo kũrĩkũ gũkũ ahika nĩ oke onake etue mũndũ ũngĩ ona atumia angĩ tũkoragwo tũhana bangi na njegeni itukanĩtio kũrũra no angĩmenya atĩ mũciĩ ũyũ ndoka na ndikoima no ũyũ nĩwe nyina wa mũthuri wakwa ngũikara nake ũguo ahana. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa mũirĩtu heanaga nake na nĩ ndutanaga nake na nĩ thiaga nake gũthomithia andũ. Atũrire na nyaciara ũrarĩ mũru mũno mũno tondũ nĩ mũndũ ũngĩũĩ wega. Na nyaciara ũcio okaga purposely atharie athorie mũka wa mũriũ. Agoka agakora ta ngirathi ta ĩno. Akoria ngirathi ĩno yakwa nũ warehire gũkũ. Ĩno ndũrĩte ndĩmĩcaragia gũkũ andũ a mũrĩ aici. Mũirĩtu ũrĩa nake tondũ arĩ determined agĩũka kwĩgire atĩrĩ akamwĩra atĩrĩrĩ haiya maitũ ngirathi ĩno nĩ yaku. Haiya niĩ ona ndĩmĩroraga gũkũ ngarigwo nĩ yaũ. Na nĩwe ũgũrĩte ngirathi ĩyo? Nĩ ciake ona ti ĩmwe nĩ nyingĩ. Niĩ njugaga niĩ ndigagwo yokire atĩa nĩ yaku gĩthiĩ nayo maitũ. Na akaregarega athiĩte nayo. Athiĩ nayo agaikara ta ciumia cigana? Igĩrĩ. Agaikara agoka na ngirathi ĩrĩa. Rĩngĩ ona nĩ kĩraĩ, rĩngĩ nĩ kahiũ. Agoka. Nyina wa ng'ania. Ngirathi ĩno niĩ ndiramĩona gwakwa niĩ ndiramenya nĩ yaũ. Na nĩwe wamĩkuire? Ĩĩ. Rĩu no thoria. Ndĩrageria gwĩciria nĩ yaũ niĩ kariga. Akamũwũi maitũ ĩ. Ĩno na nĩguo niĩ yorire, niĩ ndarigirwo kana nĩ gũgĩkua yagĩkua. Ngirathi yake kamũcokerera ha. Rĩu matwaranire ũguo na nyaciarawe maratwarana, nyaciarawe aratigire arathima mũirĩtu ũcio na njĩra nene. Na akĩra mũthuri we ũũ, o ndakanoime gũkũ. Ona ũngĩkona angĩ maigana atĩa, o ndakanoime gũkũ. Ndakanoime gũkũ. Tondũ nĩamenyire kũhandũ mathaino oka. Koguo nao rĩ mena jukumu as well airĩtu a mekũhikwo mũciĩ ũyũ wa gũikarania na ithuĩ ta aciari a mũthuriwe. Tondũ nake very soon no arĩkorwo nyaciara wa mũndũ. Kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ andũ gwĩ gĩkundi kĩa arũme gĩtagwo Mama's Boy. Atĩ kaũndũ gothe rĩu ona ti ũrĩa wa gũthiĩ kũũria ndangiuma nyina mwĩhĩrĩto akiuma nginya kũ ona ndangĩamba nginya gũthiĩ gwake ona kahinda kanini ekwao ateng'erire kwao kaũndũ gothe ateng'erire kwao mũtumia egwĩka atĩa rĩu ta hau ũcio rĩ ũcio rĩu ona angĩoerwo kĩboko ti ũru no no ũru nĩ ngatithio biũ nĩ ngatithio biũ nyina amũingate na ririkanagio nĩ mũthuri wa mũndũ gũkũ ũroka kũiyĩra kĩo mũthenya o mũthenya gũkũ niĩ ndirĩ irio ciaku no kambĩrĩra kuo akerwo nĩ weka wega nĩ kũngeithia ĩ rĩu thiĩ ũkarore andũ aku ũrĩa matinda athinĩkĩrĩrio na kũu athinĩkĩrĩrio na kũu no nake nyina still agerie kũ find out nĩkĩ kĩratũma mwanake ũyũ ende gũka gũkũ mbere ya gũthiĩ kũrĩa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ arĩmenya atangĩgĩa ũrata na mũtumia wa mũrũ ũrĩkũ koguo nĩ arĩmwĩtaga akamũria atĩrĩrĩ maitũ na niĩ ndĩrona gĩthĩnjio haha twaikaranga kana hena gathĩna aca gũtirĩ na gathĩna aya ikaraga ciakinyĩria thaa 11 ũkamũrĩra ũkinyĩte ha nĩ njũkĩte ũka nĩ ngũrugĩire cai nĩ mũhiũ nĩgetha twanjie kũmũhũrĩrĩria mwena ũrĩkũ mũirĩtu ũcio amenye we tiwe wĩtaga mwanake ũyũ mũirĩtu no moyane na nyina nyaciarawe na macokie mũthuri kwĩ mũtumia ona gũtirĩ mũthako ũngĩ ũthakagwo wega ũguo ũthakagwo wega mũno atĩ niĩ nĩ ndĩramenya mwana wakwa endaga gũka gwakwa mbere for some reason endaga gũka gwakwa mbere no na niĩ rĩ nĩ ndĩ na maono ma kuona atĩrĩrĩ agĩrĩire kwamba gũthiĩ gwake ona akorwo nĩ arĩũka kũngeithia agĩrĩire kwamba gũthiĩ gwake akoima na ngathĩti atige gwake akoima na kanyama atige gwake akorwo nĩ ndĩheo nĩ njĩtĩrwo ge karuge maitũ haha nĩ tũreheirwo kanyama nĩ twĩke atĩa nĩ twĩke ũguo koguo twagĩa ndũgũ na mũirĩtu ũrĩa o ũrĩa na nĩ njugire angĩ nĩ arũrũ biũ no nĩ tũkũmĩthinĩkĩria tondũ nĩ ndĩrenda mwanake wakwa aikare wega na nĩgetha ngiuma thĩ ĩno rĩ ngoima kana rĩrĩa ngagĩkũra biũ ndirahota ona gũkĩaria rĩ ngamatiga njũĩ atĩ nĩ ndathakire mũthako wakwa watumire mwanake wakwa aikarage wega na mutumia wake maikaranagie wega no mangĩrekanĩrĩrio erĩ kwĩ ũndũ ũthiaga ũkarema tondũ mũirĩtu ũrĩa arĩonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau arokaga kwanyu orĩa na nĩ kũnjarĩrĩra manjaragĩrĩra agĩraga kuo o mũthenya gwĩka atĩa nĩwona na harĩ ingĩ ona ũkaga agakũgeithia mũkaria thakai mũthako na mũirĩtu ũyũ we nĩwo tũtinatinda ũru ĩ tamba ũthiĩ ũrute igoti na to nĩ mwarĩtie no akinya kũrĩa mũkipe mbici nĩ ikare na kũu nĩkuo gwake mũthuri angĩigwo mbici ndangĩhota kuma ndekuma gũtinda akĩũrio tũũndũ tũingĩ wahatio kuma ũrĩa wa mayai marĩa makawakwa marĩ mako hingaga mũrango na gĩtĩ ĩni atumia nao matiĩruti ũguo thengiũ mũreke tuoye thimũ cigana ũna namba yakwa ya thimũ mwĩroreri nĩ 0706535353 kana 0706525252 tũrarĩrĩria ũhoro wa ngwatanĩro kana ũrĩa mũtumia mũthuri agĩrĩirwo gũikarania na atumia kana atumia erĩ na tũraria ũhoro wa mũtumia wake na nyina reke tũrore thenema tũrore thimũ ĩrĩa ĩgũkorwo yũkĩte tondũ ĩno nĩ tha thenema yonekaga mũciĩ ũkona gũkũ mũtumia arenda ũũ mũthuri arenda ũũ na nyina arenda ũũ na mũthuri arenda ũũ aikare gatagatĩ ategũte mũtumia wake na atekũhĩtania na nyina maya mothe nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rongai kũrĩa magwĩtaga diaspora tũcemanie na Felistas. Felistas kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru. Wĩ Rongai handũ hetagwo atĩa? Ole Kasai. Oh, thank you muno, karibu sana. Nĩ kĩrĩa wĩnakĩo kana nĩ woni? Nĩ woni. Haya, gĩtwĩre gĩtwĩre maoni maku. Nĩ tũrakũigua Felistus. Nĩ woni ndĩ naguo. Ĩĩ. Ona niĩ ndaumire gwakwa nĩ ũndũ wa mathainirwo. Nĩ tondũ Ah, ĩyo ya Felistus nĩ yatinĩka na andũ aingĩ nĩ morĩte. Nĩ morĩte. Ĩĩ, reke twambe tuoye ĩngĩ ya Jane. Jane, kũhana atĩa Inooro rũcinĩ? Jane. Hello. Ĩĩ, kũhana atĩa Jane? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Jane, wĩ kũ hihi? Niĩ ndĩ Chuka. Wĩ Thĩka? Oh, Chuka. Chuka, Chuka. Chuka nako, ehe. Rĩu rĩ, Ĩĩ. mimi nitaongea Kichuka, utakubali? Hatirĩ na thĩna, nĩtũkũgeria kuelewana. Ah, rĩu niyo mathainĩ wakwa. Ĩĩ. Aratũmire ndauma gwakwa. Ĩĩ. Gĩtũmi nĩ ũndũ agaũkaga nyũmba nginya yani akathũngĩra bedroom gwĩta mũthake awe. Agoka gwaku bedroom? Ĩĩ, gwĩta mwana wawe. Gwĩka atĩa? Kũmwĩta, kũmwĩta. Oh, gwĩta mũriũ. Ĩĩ, mwanka akamwĩraga, akaugaga nĩ agenja thutha nĩ ũndũ wa gũtindia toro. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩratindire ndauma. Pole sana Jane, eh? Ĩĩ, rĩu mũtaarani kambĩra nĩ thate hau. Ĩ, thengio mũno. Nwaigua Jane, tũrĩkie na ya Ann nĩgetha tũcokanĩrie ciũria icio ciothe tũkĩrĩkia kuoya thimũ. Ann, Ann nĩ yake nĩ yakorwo yora kuma Kiambu. Atĩ ũyũ nĩ nyina akaingĩra nginya bedroom ya mũriũ. Kũu nĩ kwaga mĩtugo mĩũru mũno. Kũu nĩ kwaga mĩtugo of the highest level. Tondũ surely kũingĩra kwa mwana waku na thĩinĩ rĩ, akĩrĩ ũgwati mũru biũ ona gĩgĩkũyũ-inĩ, akĩrĩ kĩndũ gĩngĩkũnina. Tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ wathiĩ na kũu rĩ, haswa nĩkĩ rĩu ũkwendaga kuona na nĩkĩ ũkwendaga kũrutana. Niĩ ngĩra atumia atĩrĩrĩ, atumia gĩi mĩtugo na ngĩkĩgĩre ho na niĩ ndiramenya yakwa. Nĩ wega mũno mũno mũndũ kwĩhe gĩtĩo, tondũ ũgũtonya kwa mwana waku, mwana ũhikanĩtie, kuonanagia atĩ nĩ ũnyararĩte mũtumia ũcio wahikire kũu na njĩra nene mũno. Tondũ ĩyo nĩ territory yake. Na territory ĩyo rĩ, actually ona nginya ciana nĩ irekaga nĩ igiragia gũtonya kũ? Gũtonya kũndũ kũu. Bedroom ya mwana waku. Wagĩra kĩ? Wagĩra kĩ? Kũndũ kũu nĩkuo mũciaragĩrwo. Ũkũgĩrĩte kĩ kũrĩa ciaragĩrwo? Nĩ ũgwati mũnene mũno. No nĩ kwenda gũkĩmera atĩrĩrĩ na watumia. Nĩ matigage kũmakio ũguo mũndũ akoya mĩrigo agathiĩ. No mũhaka onawe ũririkanage wokire kũhika. Na wĩhande. No mũhaka wĩhande. Tondũ ũngĩkĩũmbũrĩrwo karũa goka ũgagĩthiĩ rĩ, ũgũkĩhika kũndũ kũigana atĩa? Mũndũ ndapambane na maũndũ amenye atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ airu a mami. No thiĩ njũrie mũiru wa mami atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩu mami mũnyinyi kana mami mũkũrũ. Mami mũkũrũ, tondũ mami aroka na gwakwa thĩinĩ rĩ, nĩ kwagĩrĩire. Niĩ mwĩre ndeto icio ndirona ci njega. Na ndirĩ na ũru nake, no nĩ atigage gũka bedroom yakwa. Thengiũ mũno, reke twambe tũthome ndũmĩrĩri iria ciũkĩte. Beatrice Muna kuma Kayole aranjarĩria na Facebook araiga atĩrĩrĩ, mother-in-law ndigagwo mendaga atĩa? Ndahikĩte Karagita Naivasha na ndarumagwo nginya ngetwo maraya na ndiumĩte nja wa kĩhiko. Anjagithirie thayũ ngĩthiĩ biũ na ndianacoka kũu rĩngĩ. Naigua ũcio nĩ ambĩte kũra. No na andũ aingĩ nĩ kũra morĩte, tũgĩthomaga cigana ũna. Niĩ njiarĩtwo ndĩ orphan, ingĩka atĩa nĩgetha nyingĩre kĩhiko tondũ ndĩrona ũndũ ũcio wĩna thĩna. Ndĩrarigwo ngandira atĩa na ngaikarania atĩa na mũthuri kana na mũtumia, tondũ ndikĩonete ũrĩa baba na mama na mami maikaraga, ndirĩ na handũ ndionete wendo wa aciari. Ũcio no ũkorwo arĩ thĩna, mau nĩ tũrĩmarĩrĩria, ndĩrenda ũrore ũhoro wa ciũria iria iroka. Ngĩgeria maitũ wa kĩgongona Mbatha Mwangi mũrie atĩrĩ, ndĩna mũrata wakwa ahikania mamu wao aigire atĩ ũthoni ũcio ndekũwenda na ndakanaciarwo. Mwanake ũyũ ũkũmũteithia atĩa na nĩguo endete mũirĩtu ũcio na kwĩragwo karega nyina gatihonaga? Tareke nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũcoke harĩa he mwanake. Mwanake ena responsibility ya kũrũgama na gwake. Tondũ mwanake by the way ona nĩwe wĩ nyina maita mũno gũkĩra ona mũirĩtu ũyũ ũrokire. Na nĩagĩrĩire mwanake ũyũ onake rĩ, amenyithie mũtumia wake. Mami nĩ akoragwo e mũrũrũ. Na tondũ nĩwe wanjiarire na ndingĩmũte rĩ, we wona kĩrĩa mũrahĩtanĩria na maitũ rĩ, kana wahĩtĩrio nĩ maitũ mũthenya rĩrĩa itarĩ kuo rĩ, ũkaga ũkanjĩra. Nĩgetha nawe ũkoya responsibility ya gũcokia mwana mũtumia waku thayũ. Mũtumia ũyũ tũtirĩ kũndũ tũrĩmũtwara, ona twaciara mwana no tũgũtua. Na mũciari ũyũ nĩ mũrũrũ ũguo rĩ, no arĩ na kĩrathimo gitũ. Mũtikanapambane na mami, ndũkanamũcokerie. Reke niĩ ndoka nĩ niĩ ndĩmenyaga ũrĩa ngũdeal na mami, nĩgetha nawe nawe woka, tondũ he kĩndũ tũkwenda kwaga kuona andũ maracokanĩria mũtumia waku na mami wanyu, tondũ handũ haha nĩ harĩ ciara kĩndũ gĩtarĩ kĩega gĩa kĩrathimo. We nĩwe ũrĩmenyaga kũdeal na mami wanyu, ũgoka ũkamwĩra atĩrĩ, "Mamu, ani arokire o rĩu mũthenya ũngĩ na rĩu nĩ mwanjĩtie kũmenana. Kĩrĩa wenda kuma kwĩ ani njĩtagia rĩ niĩ, ũgatiga gũka mũthenya gwĩtia kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩka atĩa. Mami, mũtumia wakwa kũhĩtĩria rĩ, njĩtaga rĩ niĩ." Ũgoka rĩu tũkaria nawe ĩ, tondũ andũ nĩ a mĩhĩrĩga mĩingĩ. Njĩtaga rĩ niĩ, ũgoka ũkanjĩra ani kana mũtumia wakwa agwĩkire atĩa, ngamenya ũrĩa naniĩ ngwĩka atĩa. Nawe no mũhaka, mũthako ũyũ nĩ wa andũ aingĩ, no mũhaka nawe ũrũgame o ũrĩa tugire gatagatĩ ga atumia arĩkũ. Acio. Tondũ rĩrĩ, mami wanyu ndaraima kũu akanginya akarutwo nĩ gĩkuũ. Mũtumia ũyũ wa mbere agĩthiĩ rĩ, githĩ ndũgũcoka ũhikie ũngĩ? Oka ningĩ anjie gwĩkwo o ũguo rĩ, athiĩ ũkũhikania nginya rĩ? Kana gwĩtũra ũhikĩte nginya rĩ? Kana gũtura ũkĩhikĩte onawe ũrora nginya rĩ? Thengio. Ĩĩ. Haya, mũrĩega rũcinĩ. Mũthuri wakwa me ndũgũ mũno na nyina, na mami wao nĩ anyendete, no gwakinya hĩndĩ ya mbeca maragia na nyina na nĩ nditũhagĩrwo mũno. Ingĩka atĩa? Ũyũ nĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Yusefia Njue. Rĩu rĩ, onake mũndũ no ekũmenya kũhandũ mũthuri wake, tondũ angĩkorwo mũtumia ũyũ angĩtigĩrwo tũbeca oyaga agathiĩ rĩngĩ, ta tũtiraiga particular ũcio tondũ orĩria andũ aingĩ, oyaga rĩngĩ agathiĩ gwĩkĩra kũrĩa gũtekwagĩrĩire. Ta rĩu atumia nĩ twendete mũno kũgũrania nguo na kĩ, nĩ gũtigirwo mbeca cigana ũna. Angĩkorwo nĩ araga confidence na mũtumia wake na mbeca, nĩ arĩanjagia gũcoka kwĩ nyina, tondũ nyina no mũtumia ũngĩ nake ũrageria kũmũtwarithia na mbere. Kwa ũndũ ũcio nĩ ecokere anjie kwĩyũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mami ende gũtwara, I mean, mũthuri wakwa atwaragĩre nyina mbeca handũ handigĩre niĩ na nĩ mũtumia wake? Nĩ ecokere, tondũ andũ rĩ nĩ moĩ kuorotana gũkĩra kwĩyorota, na thĩna hĩndĩ ciothe ũthiraga hĩndĩ ĩrĩa wanjia gũcaria thĩna kana nĩwe wĩnaguo. Na mahiki marĩa magĩraga nĩ mahiki marĩa mũndũ aheanaga atetereire ku get back. Ũkeheana mũno, ona akorwo nĩ kwĩima, ona akorwo nĩ gwĩcokera, ũgecokera ũtekwenda kũria ũrĩa ũngĩ nĩecokerire. Wecokera rĩ, ũrĩkora harĩa hekũhĩtanaga ũhathondeke, mamiguo atige gũcoka gũtwarĩrwo mbeca. Ti kũheo cia mĩbango yanyu ikarehwo gwake, akaheo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Kĩrĩa kĩa mũico nĩ mũndũ ũtarenda kwĩgweta rĩtwa rĩake, araiga atĩ niĩ kũrĩa ahikĩte matinyendete na nĩ njũĩ na ndiũĩ ũngĩndeithia atĩa, tondũ mũthuri wakwa andakaria ndirikanaga ũrĩa aciari ake mananjĩka na ndĩraigua ta ingiuma gwake na kĩronda kĩu ndiramenya kana nĩ gĩkahona. Aiga nditikamũgweta rĩtwa ko njarĩgĩte atĩrĩrĩ na ũcitaje jina tafadhali. Angĩkorwo na bata wa kũhonia ũhiki wake rĩ, onake no mũhaka ecenjie that attitude. Ti njega, ti njega ona hanini. Na mũndũ ũrĩa wĩna bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, nĩ mũthuri wake, tondũ na ti nyina arĩ kũmũcaria. Nĩ ambe amenye kĩrĩa gĩkĩmũcokanĩrĩria na mũthuri wake na atigage kuona anyina nao. Bata nĩ mũthuri wake nĩ mareka atĩa, nĩ maraiguithania. Mũthuri wake maiguithania rĩ, kũrĩ ũndũ ũrĩa ũka wĩ automatic, akore ona andũ aya angĩ nĩ mareka atĩa, tondũ marĩgeria kuga ingatwo, mũthuri akoiga ũyũ nĩ ndecarĩirie. Thutha wa ũhoro mekore atĩrĩrĩ, ah, ona nĩ kĩrimũ gitũ gĩkĩ, reke maikare ũguo. Ta makambĩ ingĩ wakamĩra kama gakũrĩtie marenda o kũra toyo. Araiga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Joy, ngeithĩria mũtarani. Niĩ ndĩ mũnini mũno kĩhiko-inĩ, no ndĩ na thĩna mũnene mũno tondũ mũthuri wakwa nĩ mamis boy, tondũ tũgĩka ũndũ no nginya orie nyina. Ndamakire rĩmwe amũhoete rũtha tũgũre mũrengeti na ndikũrĩkia. Ũcio nĩ athũka mũno. O mũndũ wothe rĩ, nĩ arũgame harĩa he hake. Ĩ, mũndũ nĩ arũgame ithenya rĩake. Eh, Mrs. Gaitho. Ĩ, nĩguo gavana. Ĩ, gũtirĩ na ũru. Gavana wa Ngogoya. Rĩu rĩ, haha hena Kamau, harĩa hena nyina, na harĩa hena mũtumia wake. Nũ wa bata kũrĩ Kamau? Rĩu woria ta rĩrĩ, hangĩgĩa ihũa rĩa yero na rĩa mburu, ũnjũrie nĩ rĩrĩkũ ithaka gũkĩra rĩngĩ? O ihũa rĩ ũthaka warĩo. Mamu wanyu e ũthaka wake ne wendo ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo mwendete naguo. Mũtumia wake waku ena ũthaka wake, nena wega wake, nena wendo ũrĩa wĩ wake. Mawendo maya ti mamwe. Aca. Koguo o mũndũ nĩ endwo wendo ũrĩa wĩ wake na arũgame na ũrũgame ithenya rĩaku ta mũthuri na mũriũ wa mũciĩ ũrĩkũ. Ũcio. Tondũ andũ aya othe nĩ aku. Na wendo wa ũyũ ndũgathũkie wa Wa ũrĩa. ũyũ. Na Aya, wa ũrĩa ndũkaingĩrĩre wa ũyũ. Rĩu rĩ, aya nĩ andũ erĩ me gatarũ-inĩ, na gatarũ gaka rĩ gakuĩte mũtumia wa mũndũ na nyina wa mũndũ. Nĩ gũtoberera karatoberera. Na Kamau erwo atĩrĩrĩ, ũingĩre rũĩ ũrute ũmwe wao, ũrute mamu wanyu kana ũrute mũtumia waku. Kamau angĩruta ũ? Na ngũnjikia magerio-inĩ rĩu. Atĩrĩrĩ, Kamau ĩno ndĩrona ĩna moko merĩ, no ahote kumĩra nerĩ. Aca, erĩtwo aumĩre na ũmwe. Ũmwe tu. Ahonokie nyina kana ahonokie mũtumia wake. Kamau ekũhonokia ũ? Rĩu rĩ, ndũĩ ena ngoro yake. Ngoro yake nĩyo nũ wĩ thĩinĩ wa ngoro yake makĩria ma ũrĩa ũngĩ. Tondũ kwĩ atumia matakoragwo marĩ arata athuri ao. No mamu wao nĩ mũrata makĩria. Tondũ kwĩna atumia ũĩ manageria nginya kũroga athuri ao. Kwĩna angĩ moraga atumia. Ũngĩkorwo hihi nĩguo ũrakĩmenya waku rĩ, ona kuga atonyerere maĩ-inĩ makĩria ũhonokie nyina. Mamu wanyu agĩthũkagia gwaku rĩ, kwenda kĩnyumĩra kahiki gakwa mami nĩ Ũguo na njĩra nguhĩ Mrs. Gaitho rĩ, ngoro ya mũndũrũme ũyũ rĩ, ũrĩa ũmĩroraga wega, ũrĩa ũmĩkenagia, nĩwe mũndũrũme okorwo wendete. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga nyina na atige aciari ake, mohanio na mũtumia wake. Koguo it is good kũrutĩra kĩhiko gĩaku wĩra wega kĩrũgame, tondũ after all aciari aku korwo gũkuagwo na gũkũra rĩ, aciari aku mangĩgakua mbere yaku na mũtumia waku. Wa mũico njigua makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ no one mũtumia ũngĩ no ndangĩona nyina ũngĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Tigũtetera ndĩratetera mami, onakorwo niĩ gwitũ ndĩ gĩthũmba, gĩthũmba ti ũrĩa nyina agĩtuĩte ithe, no njiguaga no ũtige mũtumia no wone ũngĩ, no mamu wanyu ndũ Ndũngĩona ũngĩ. Ndũĩ gĩthũmba. Ndĩtwahanana nani ndĩtwa ithe wa mami. Nĩguo no atĩrĩrĩ, atumia no ũkĩonie aingĩ, no ona niĩ ndĩ mami wanyu rĩ, o njũĩ ndingĩonwo ũngĩ rĩ, nĩ njagĩrĩire gũkwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩhikia mũtumia wa mbere, ũhikie ningĩ wa kerĩ na wa gatatũ, ũhana rĩu ngari ĩrĩa ĩgũragwo ĩ macũrumu ũguo rĩ, ĩ showroom ĩna value nene, no yaima yakinyũkio makinya merĩ anjagia gwĩka atĩa, kũnyihia thogora. Ona insurance ndĩkũheaga ũndũ ũmwe, ũndũ ũcio ndĩ mami wanyu, ĩkorwo nĩ ndĩrakuonereria atĩ no ũhikie ũngĩ na ũngĩ, nĩ insurance yaku ndĩranyihia. Nĩguo wa mũico biũ, mwana aracũgio rĩ? Ndĩramenya nĩ ahĩtĩtie, rĩu nĩkũgeria gwĩtetera. Mwana ona nĩ ndĩraiguire mũndũ ũcio oiga nĩ maraciara ũngĩ. Na mwana ndakĩnyiha, ndahĩngĩthiraga. To gavana wĩna thirĩ na ndĩ na thirĩ. Thank you mũno Mrs. Gaitho. Na nĩ ũgũka rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro rĩu wa mũirĩtu ũyũ wa hika-rĩ, nake eke atĩa. Twarĩrĩrie ũhoro wa mwanake na twarora mwanake ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Rĩu mũtumia ũyũ wa hika-rĩ, oke atigithanie na mami, oke eke atĩa, maũndũ tũkarĩrĩria kiumia gĩũkĩte Ngai atũkinyanĩrie. Asante sana na Ngai akũrathime. Nĩ ndakena mũno. Nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Mrs. Gaitho. Mrs. Gaitho nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire kĩama kĩrĩa kĩrũtengoragia kana kĩrũgamagĩrĩra atumia a ndigwa gĩtagwo Muungano wa Wajane, na egũkĩte twarĩrĩria ũhoro ũcio wa mwana wa kahĩĩ na nyina na itemi rĩake na ũrĩa agĩrĩire gũkonjithania andũ acio erĩ, mũtumia wake na nyina. No ndathomera ho ndaigua nderwo atĩrĩrĩ, ndĩhande menye ithenya rĩa mũtumia nĩ rĩrĩ na ithenya rĩa mami nĩ rĩrĩ, merĩ nĩ yakwa no nginya ndĩmende. Thank you mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa ũrĩa waranĩria na